Turugamite oro uguo mabuku-ini maitu ma mahoya karatathi namba ĩmwe tha na gũkirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũmũremete na nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa atwathĩte. Ũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia tũtirĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ we nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkirĩra mehia maitũ, ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka, ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio inyuothe mũrĩ haha ndamũthaitha tuge maũndũ maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene, nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, rũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, twĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tutagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Tũthikĩrĩrie tũiguĩre tha nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno, tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, ona ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonoka ũtũhonokagie. Ũthamaki nĩ waku ona kũgocwo tene na tene, amen. Mwathani tũmũraihĩra omo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru. Amen. Gocai Mwathani. Handũ ha kũina tenaiti ĩyo ĩ hau, nĩ tũkũina rwĩmbo namba 72 iria njerũ na iria ngũrũ 58.
tuikare tuigue tugithomerwo ithomo riria twinarĩo o rĩmwe mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu njikaria moteine, gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, rũĩ rwa kũhonania, rumaga Golgotha, hau moteine, dorengosaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka, mũrĩmo ũrĩa wa rohe. Mũrega kanitha. Aha. Tũgũthoma ibuku rĩa Esteri, karatathi namba 6, namba 599. Nĩtwambĩrĩria gũgĩthoma, arĩa angĩ magĩthikagĩrĩria. Na rĩrĩ, ũtukũ ũcio mũthamaki akĩũrwo nĩ toro, nake akiuga atwarĩrwo ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo maũndũ ma mahinda macio, nake agĩthomerwo maũndũ macio. Haikĩonwo handĩkĩtwo thĩinĩ warĩo atĩ Moridekai nĩwe woimbũrire ũhoro wa Bilithani na Teresu, ona andũ acio macirĩtie njĩra ya kũũraga Ahasuerusu mũthamaki. Nao erĩ marĩ a thiritũ ya arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ wa arĩa maikaragia mũrango. Nake mũthamaki akĩũria atĩrĩ, ĩ Moridekai ũcio aheirwo gĩtĩ kĩrĩkũ, ona kana ũnene, nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ekire? Hĩndĩ ĩyo ndungata cia mũthamaki iria ciamũtungatagĩra ikiuga atĩrĩ, hatirĩ ũndũ ona ũmwe ekirwo. Nake mũthamaki akĩũria atĩrĩ, nũũ wĩ nja? Nake Hamani agĩkorwo nĩ hĩndĩ atonya nja ya nyumĩrĩra ya nanja ya nyũmba ya mũthamaki, nĩguo akaarie na mũthamaki ũhoro wa gũcuuria Moridekai mũtĩ igũrũ ũcio athondekithĩtie nĩ ũndũ wake. Nacio ndungata cia mũthamaki ikiuga ũũ, nacio ndungata cia mũthamaki ikĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, nĩ Hamani ũrũgamĩte nja. Nake mũthamaki akiuga atĩrĩ, mwĩrei atonye. Tondũ ũcio Hamani agĩtonya. Nake mũthamaki akĩmũũria ũũ, mũndũ ũrĩa mũthamaki endete gũteithia-rĩ, nĩ atĩa angĩkwo? Hĩndĩ ĩyo Hamani akĩũria na ngoro atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩ hihi mũthamaki angĩenda gũteithia tiga o niĩ? Nake Hamani agĩgĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, ha ũhoro wa mũndũ ũrĩa mũthamaki angĩenda gũteithia-rĩ, nĩ wega nguo cia mũthamaki iria we mũthamaki witũ ũmenyerete kwĩhumba igĩrwo, nayo mbarathi ĩrĩa ũhaicaga o ĩyo ĩkĩrwo tanji ya ũnene mũtwe ĩgĩrwo, nacio nguo icio ona mbarathi ĩyo ĩtwarwo ĩneo mũndũ ũmwe wa anene aku ũrĩa mũtĩĩku mũno, nĩgetha mũndũ ũcio ũkwenda gũteithia we mũthamaki witũ ahumbwo nguo icio, mũndũ ũcio ũkwenda gũteithia we mũthamaki witũ ahumbwo nguo icio nĩwe acoke agacerio nja-inĩ ya itũũra ahaicĩtio igũrũ rĩa mbarathi ĩyo, naguo ũhoro wanĩrĩrwo nĩ mũndũ e mbere yake ũkiugwo ũũ atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo mũndũ ũrĩa mũthamaki endete gũteithia ekagwo. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩkĩra Hamani atĩrĩ, thiĩ narua woe nguo icio ona mbarathi ĩyo o ta ũguo ugĩte, ũcoke wĩke Moridekai ũcio Mũyahudi ũrĩa wĩikaraga kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya mũthamaki maũndũ macio.
menya ureke undu ona umwe wa maundu macio mothe ugite wage gwikwo. Hindi iyo Hamani agikioya nguo icio agicihumba Mordekai, agicoka akioya mbarathi iyo agikimugereria njira-ini ya itura acerangagio kuo amihaicite, akianirira ari mbere yake atiriri, uu niguo mundu uria muthamaki enda guteithia ekagwo. Nake Mordekai agicoka kihingo-ini kia nyumba ya muthamaki, no Hamani akiinuka gwake mucii na ihenya ena kieha na akehumba mutwe. Nake Hamani akiciracumuka ona arata ake othe uhoro wa maundu mothe maria mamukorete. Hindi iyo andu ake aria ogi ona ciracumuka akimwira atiri, kungikorwo Mordekai ucio wambiriria gugutoria ni wa mbeu ya Ayahudi-ri, ndumuhota ona nduri hingo ategutoria biu. Na riri o ihinda riu maragia nake ri, andu amwe aria mehokeirwo maundu ma nyumba ya muthamaki magikinya hari Hamani makamutware na ihenya iruga-ini riria Esteri arugithitie. Riu niho mwisho wa kiugo kia umuthi. Thank you. Nigututhomera wega. Na riu ihinda-ini riri tuguikara Mothers Union matuinire rwimbo haha. Ihiga, ihiga, Jesu wito neve. Ihiga, ihiga, mutumia wothe twitikire tumire haha, turaina rwimbo turamenya. Please, agikobe mutumia ndugatigwo wikarite thi, mwitikire tuke tugoce Mwathani twi hamwe. Tumia twehithe rungura ihiga, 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 nyenyeka. Tumia twehithe ihiga, ihiga, nyenyeka. Jesu wito niwe. Ihiga, ihiga, nyeka. Jesu wito niwe. Ihiga, ihiga, nyenyeka. Kanitha twehithe. Ihiga, ihiga, nyenyeka. Jesu wito niwe. Ihiga, ihiga, ruta wira na kio ugocithie Mwathani, tondu twakinya mbirira-ini. Gutire wira wikwo, gutire na riciria, gutire umenyi kana ugi. Mwaka uyu ni munene, mweri uyu ni wa mwanya, muthenya uyu tere gutungata Mwathani hĩndĩ ĩrĩa twĩna muoyo. Mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra, ruta wĩra na kĩo ũgocithia Mwathani. Mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra wĩkwo, gũtirĩ na rĩciria, menyikana ugi. Tathiĩ he thigiriri weke gũta gĩkĩ, nyambũka nini na nĩkĩ igagĩra mũthithũ muoya. Mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra, ruta wĩra na kĩo ũgocithia Mwathani, tondũ twakinya wĩra-inĩ kũu. Gũtirĩ wĩra wĩkwo, gũtirĩ na rĩciria kana ũgi.
tondũ twakinya mbĩrĩra nĩ kũu gũtirĩ wĩra wĩkuo gũtirĩ na rĩciria kana ũũgĩ hoya Mwathani ũmũthĩ nĩgetha kũguũrĩria kana wĩna kĩo wĩra-inĩ kana wĩna rĩciria ũmenyi na ũũgĩ wĩra-inĩ gũtirĩ raruta wĩra na kĩo ũgacithia Mwathani tondũ twakinya mbĩrĩra nĩ kũu gũtirĩ wĩra wĩkuo gũtirĩ na rĩciria kana ũũgĩ Jesũ nĩaheanaga kĩo wĩra-inĩ wake Jesũ aheanaga meciria Jesũ nĩaheanaga ũmenyi na ũũgĩ ruta wĩra na kĩo ũgacithia Mwathani tondũ twakinya mbĩrĩra nĩ kũu gũtirĩ wĩra wĩkuo gũtirĩ na rĩciria gũtirĩ ũmenyi kana ũũgĩ Jesũ acoka rĩngĩ kĩrĩa wĩigĩte ngoro nĩkĩo gĩgagũteithia na ũũgĩ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ ruta wĩra na kĩo ũgacithia Mwathani tondũ twakinya mbĩrĩra nĩ kũu gũtirĩ wĩra wĩkuo gũtirĩ na rĩciria gũtirĩ ũmenyi kana ruta wĩra na kĩo ũgacithia Mwathani mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra wĩkuo Thank you mothers nĩ ũndũ wa rwĩmbo rwega ũguo ona mũtaikarĩte thĩ tũkwamba kũrũgama oro ũguo tũrorete mũtharaba na nĩgetha tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa roho mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie roho mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira amen Mwathani aroikara na inyuĩ rekei tũhoe Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ Mwathani rathima athani aitũ humbĩra na ũthingu ndungata ciaku Mwathani honokia andũ aku Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ thara ya mũthenya
Umuthi ni muthenya wa kiumia uria witagwo muthenya wa utatu kana Trinity Sunday. Ngai tuhoe. Ngai mwene hinya wothe na uturaga hingo ciothe, we watuheire ithuĩ ndungata ciaku wega waku nigetha twĩtĩkĩre unene wa utatu utagathira nĩ ũndũ wa kumbũra atĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte utatu ũcio na wĩtĩkio wa ma, na ningĩ tũhoyage umoja ũcio waku nĩ ũndũ wa hinya wa unene waku Ngai. Tũgũthaitha ũtũme tũikaragio tũrũmĩrĩire wĩtĩkio ũcio na ũtũgitagĩre hĩndĩ ciothe kũrĩ maũndũ mothe moru. Nawe nĩwe ũtũraga na ũthamakaga o Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Tũhoe tũrĩ ithuothe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Ĩretha Ngai tũkũnyitanĩrwo nĩ thũ citũ na nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige kũgitĩra hinya wa aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Thara ĩyo ĩ mũhuro, ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Tuge oro rĩngĩ tũrĩ ithuothe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũraga tene na tene, niwe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Praise and worship team itũ ndĩrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ tũkũria Ciko wa Paul oke atũtongorie na chorus igĩrĩ ithatũ ũguo, na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na mahoya. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba, nĩtũthiĩ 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 njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ, ĩna riri mũingĩ tarĩa tũmwe mamĩcothereirie makiuma thĩ, na tani mũingĩ nĩthiaga ngandĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga, ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga, ngandĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa mahinda rĩrĩ nĩgũcothereirie njamba cia ita iria cia Mwathani ikĩrũa ndũna kĩraha matanjĩte kandi thiaga ngandĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga, ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga, ngandĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa majesu arora na tũmwandĩkĩrire na gĩkeno. Akĩraitha nĩndacokia ngatho nĩ kũguũrĩ, nĩna njĩra ya ma nĩthiaga ngahoyaga, ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga, ngandĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma tũthiaga twĩ thĩinĩ wa roho tũhoyaga, twĩ thĩinĩ wa roho tũkenaga twĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Haya, makofi mazuri kwa Bwana Yesu, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ngai wakwa tuge Ngai wakwa we wa magegania
Nyagadia wa bararia wa bararia Barario wa magegania. wa bararia wa bararia Barario wa magegania. Kayore mwega kayore mwega Mwega kayore Kayore mwega kayore mwega mwega kayore. Twakwa bararia tondu wi mwega Mwega kayore. we Ngai we Ngai we Ngai we Ngai Iwe kai we kai we. we Ngai hamwe na ithe we Ngai we Ngai Iwe kai we kai we. kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega Jesũ athiaga ekaga wega. kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega Jesũ athiaga ekaga Sara Sara Ngai Sara ũtũrathime Cera Ngai cero tũrathime. Sara gũkũmbũthĩ Sara ũtũrathime Cera Ngai Sara ũtũra hinya wa Ngai Sara hinya wa Ngai Sara Cera hinya wa Ngai cera. hinya wa Ngai Sara hinya wa Ngai Sara Ngai cera hinya wa Ngai cera. inua mikono useme ni Bwana Mikono useme ni Bwana. inua mikono yako ukiri ni Bwana Mikono useme ni Bwana. haya makofi mazuri kwa Bwana Yesu shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu twakagũkwĩra we mwega twakagũkwĩra nĩ wagĩrĩire Twakagũkwĩra we mwega. Twakagũkwĩra nĩ wagĩrĩire. twakagũkwĩra nĩ mwega twakagũkwĩra nĩ wagĩrĩire We mwega twakagũkwĩra. twakagũkwĩra ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa Yesu ni wa neema. ni wa neema Baba wetu ni wa neema kubwa Yesu ni wa neema kubwa. Haleluya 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 wewa ma wewa ma wewa ma Ngai ma wewa ma wewa ma wewa ma Jehova Ngai wewa ma wewa ma wewa ma wewa ma Ngai wewa ma. wewa ma wewa ma wewa ma Ngai
gaka wĩre Ngai nĩ mwega wĩigue ngoro yaku nĩ ĩrambararia Jehova nĩ tondũ nĩ Ngai mwega nĩ Ngai ũtwĩciragia meciria mega na ma thayũ igua ngoro yaku nĩ ĩrambararia Mwathani ũkĩmenya tiga nĩ Ngai ndũngĩraina tiga nĩ Mwathani ndũngĩrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twarĩ haha mũthenya wa kiumia na Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ etĩkĩrĩte gũgũkua agagũtongoria agakũgitĩra acoke gũkũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake igua ngoro yaku nĩ ĩrambararia Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ Ngai mwega nĩ Ngai ũtwĩciragia meciria mega na ma thayũ nĩ Ngai wĩ hinya nĩ Ngai ũtwendete nĩ Ngai ũtũrĩte tũkuĩte matukũ marĩa mothe wĩikarĩte mũhuro wa riũa igua nĩ ũrambararia Ngai ũkĩmwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai mwĩhokeku wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega Ngai wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega oh Ngai wĩ mwega motugi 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 Ngai motugi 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 Ngai motugi nĩ tondũ we ndũhana mũndũ na ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga we nĩwe wĩ hinya mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩkĩo Ngai ithe witũ tũkire kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani harĩa hatheru mũno tũke Ngai ithe witũ tũkwambararie mũthamaki wa muoyo tũke tũkwĩre nĩ wagĩrĩire kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ wiki ĩno yothe ng'ima Mwathani watũmenyerera kĩgongona kĩa matu-inĩ kũndũ tũgerete mũthamaki mwega na tũgaikũrũka kũndũ tũkona nduma Mwathani Ngai ithe witũ na ũgatumĩrĩrio ũtheri-inĩ nĩma Ngai we wĩ mũtugi na wĩ mũtheru na we nĩwe wagĩrĩire kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũturĩrio ndu na kũgocwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe twaiga wĩ mũtheru twanyitana na athuri 24 a Serafi na Kerubi mũthamaki wa Isiraeli ona ciũmbe ingĩ inya baba wa matu-inĩ mũthamaki mwega itũraga ikũinamagĩrĩra igũkumagia ikiuga wĩ mũtheru ona ithuĩ nĩkĩo tũkire Ngai ithe witũ tũnyitane na ciũmbe icio Ngai tuge gũthera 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 nĩwe rĩu gĩtue moko-inĩ maku Ngai ithe witũ tũtherie ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ kũhehenja ngoro citũ na meciria maitũ Mwathani nĩguo Ngai ithe witũ tũkũmenye makĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ Ngai ithe witũ we ndwĩkaga maũndũ baba wa matu-inĩ mũthamaki mwega na kwĩgerereria wĩkaga maũndũ mothe kwa wega waku na wĩhokeku waku Ngai na nĩkĩo Jehova Ngai ithe witũ wonire kamweke tũke tũgũthathaiye hamwe nacio me mĩciĩ Ngai ithe witũ matangĩhota gũka nyũmba-inĩ yaku kĩmakinyĩrie wega waku kĩgongona kĩa matu-inĩ no makinyĩrie kĩrathimo gĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ tũĩ Ngai ithe witũ mĩciĩ kwĩna arwaru nĩ tũĩ mathibitarĩ mũthamaki mwega kwĩna arwaru nĩ tũĩ Ngai ithe witũ mũthamaki mwega kĩgongona kĩa matu-inĩ na kũrĩa angĩ morĩtwo nĩ hinya ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ kuoya ngoro cio Mwathani twaciambararia na kũrĩa mũthamaki mwega ũmekĩre hinya Ngai ithe witũ no manyite na guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya kũrĩa Ngai ithe witũ mũthamaki mwega kũhotaga gwĩka maũndũ mothe na we koguo Ngai ithe witũ gũtũra ũturagĩrio ndu na kũgocwo Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi we nĩwe ugĩte na kiugo gĩaku mũthamaki mwega atĩ ciũmbe iria ciothe Mwathani itakũgocaga kĩgongona kĩa matu-inĩ ikahananio na kĩ mahiga nĩ megũkũinĩra mũthamaki mwega twaga gũkũinĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũgwĩka maũndũ manene mũthamaki wa Isiraeli tũmeonere na maitho maitũ Mwathani ona rĩu no tũmeoneire mũthamaki wa Isiraeli nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ ma goro Mwathani nĩ thengio Ngai ithe witũ nĩ twakira rĩngĩ tũkĩririkana mũthamaki mwega ciana irahĩire 16 Mwathani ona to gũkorwo na mbeo tio mũthamaki wa Isiraeli nĩ tondũ arĩa mataraga Jehova Ngai ithe witũ no mahĩtie no tondũ we nĩwe ũĩ hitho ciothe mũthamaki mwega Jehova Ngai ithe witũ twambararia aciari acio moko-inĩ maku Ngai
witikire kumahe thayu uria utangiheanwo ni mundu. Ni njui ngoro ciao ni cinamite ihinda riri Mwathani. Ngai ithe witu witikire gutwarana nao, manyite guoko Ngai ithe witu na makiria maigue mugambo waku, na maigua mugambo waku Jehova Ngai ithe witu ni mekugia na thayu, ni tondu indo ciothe njega ciuma giti-ini giaku kia unene. Ni twagutea muthamaki mwega, witikire kumeka wega muthamaki wa Israeli. Ni thengio Ngai ithe witu muthamaki mwega, ni twagutea thiini wa ritwa ria Jesu. Twaririkana bururi witu riu Mwathani, na makiri ihinda riri turaigua ciana nyingi ni ciurite. Ngai ithe witu ikarutwo magongona, kigongona kia matu ni tuhonerie bururi witu. Tutire twakinya ihinda ta riri Mwathani, no we niwe wendaga mahinda mothe na ciathi ikinyanire, ni tondu ni ciaku. Matuiguire tha muthamaki mwega, nikio tukire muthamaki mwega guguthaitha, ni tondu Ngai ithe witu Jehova Jire, na tondu we ni wiguaga nduhana mundu, na tondu Ngai ithe witu baba wa matu-ini matu maku matire njika. Twambararia baba wa matu-ini muthamaki mwega maundu mothe kuri we, ni tondu we ni uhotaga gwika maundu mothe Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Reke tu atongoria ria tuhete muthamaki mwega na makiria president etikire tu kuigua mugambo waku, netikira kuigua mugambo waku. Maundu mothe ma bururi muthamaki mwega ni megucenjia. Ona opposition Mwathani no turameteria hinya Ngai, ona o maigue mugambo waku Ngai. Ni gukoretwo kwina irumi nyingi Mwathani, no wega waku ni utuiganite. Reke tu Jehova Ngai ithe witu Saitani ucio muru, o ucio Ngai ithe witu muthamaki mwega warahurite magongona mothe na maroho mothe make, macio ni twamaruma na twamakanja. Matire na hinya iguru ria bururi witu, matire na hinya iguru ria kanitha waku Ngai, matire na hinya iguru ria maundu mothe Ngai, ona matire na hinya thiini wa muthuri na mutumia, ona matire na hinya thiini wa mwana Ngai ithe witu. Nikio turakuinamirira muthamaki wa Israeli, na tondu Ngai ithe witu ni ukaga no gatuigua, mawitikire Ngai ithe witu gutucokeria ihoya ritu. Twaguthaitha twitikitie Ngai ithe witu ni ukuigua ati tukiuma giikaro giki muthamaki mwega mathaa macio mangi tukuruteire igongona muthamaki wa Israeli. Ni njui Ngai ithe witu ni ugutwika maundu mari riri, na ri igongona ukurutirwo kigongona kia matu-ini ritwike ria gwitikirika giti-ini giaku kia unene. Gituthambie mothe mehia maitu. Ui Ngai ithe witu ni twahera twi giti-ini giaku kia unene. Rimwe ni twanehia tukimenya, rimwe tukehia tutekumenya. Tuiguire tha muthamaki wa Israeli. Ni thengio Ngai ithe witu ni twaririkana ndungata ciaku irio hete utungata ihinda riri. Maririkane Ngai ithe witu muthamaki mwega no menyitire na guoko gwaku. Twamairigera na ruirigo rwa roho mutheru, na tondu Ngai ithe witu ni umaitiriirie maguta muthamaki wa Israeli, mawitikire tu maigue mugambo waku tu, na maigua mugambo waku maundu mothe ni mekurugama. Gitikire kweheria Dini Grace moko-ini maku na ihinda riri tutari nake. Ngai ithe witu na family yake mwike wega. Ngai ithe witu merira magoro yake mangirotwika ma kuhinga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kioe staneri moko-ini maku Ngai hamwe na nyumba yake. Kimaririkane Ngai ithe witu na leaders aitu Mwathani, umwe na nyumba ciao kigongona kia matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Kioe Kristiano Mwathani ayo othe mokire na aria me micii muthamaki mwega, ni tondu tuingirire haria twina ibataro o mundu na rita riake. Witikire tukiuma guku Jehova Ngai muthamaki mwega tuge ni tukuonete. Athuri a kanitha me moko-ini maku na family ciao Mwathani, ona matura maitu Mwathani Ngai ithe witu ona kwage uritu mano tukuonete Ngai ithe witu. Tutingiaga undu ona umwe Ngai ithe witu tutangiaga gucokeria ngatho muthamaki mwega, ni tondu ni uturathimite, ugaturathimira micii, ugaturathimira ciana citu Mwathani, na waria Ngai ithe witu muthamaki mwega maimite nja ya wega waku witikire kumacokia ruru-ini rwaku Ngai, niguo baba wa matu-ini muthamaki mwega tuture tugukumegia. Riu twaririkana Sunday school na teens kigongona kia matu-ini ciana citu mani uciendete Mwathani, ugatuhe ciana nyingi ihotaga Ngai ithe witu muthamaki mwega guka gukugoca. Maririkane Ngai na aria me thukuru Ngai me boarding, umaririkane Jesu mwega. Ni twaregana na uhoro wa miaki thiini wa thukuru Ngai ithe witu. Itikira kwarire ciana citu muthamaki mwega, na mama kuigua Jehova Ngai ikuo ciothe ni ikurugama kigongona kia matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ciana citu Ngai ithe witu niwe wicinyiteire. Ngai ithe witu twacirigera ta Jerusalemu na irema, ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mwihokeku. Ni njui ciana citu ni twendete na ni tuiguaga. Itikira gucicerera Mwathani na meciria mao, ni tondu wi Ngai wa ma. Riu Ngai ithe witu muthamaki mwega ni tondu we wi mutheru Jehova, twarongoria ritwa riaku tu, ni tondu gutiri ritwa ringi
inene ta rĩaku mwathani rĩu rĩhotaga gwĩka maũndũ mothe rĩu nĩrĩo twarongoreria mũthamaki wa Isiraeli na rĩu baba wa matu nĩ mũthamaki mwega tũgũkũheana macio mwathani tũkĩmenya Ngai itũ marĩa tũtanakwĩra nĩ ũmoĩ na nĩ ũgũtũhingĩria wega-inĩ na ũtugi wa mũruguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Twasema asante. Tũnyitanĩre ihoya rĩu rĩ hau mũhuro ihoya rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũgũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ũgwatanĩra Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe amen. Hau naho twakinya gũcukũra kwa rũcinĩ na ihinda rĩrĩ nĩ ngũria kwaya metĩkĩre matũinĩre. Kũrĩa ũndutĩte nĩ kũraya Ngai, thank you mwathani nĩ thank you. Marĩa ũnjĩkĩire nĩ manene Ngai, thank you mwathani nĩ thank you. Ndirĩ na andũ ingiuga no ngũcokeirie ngatho, thank you mwathani nĩ thank you. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete nĩ ũkinyanĩirie irathimo ciaku. Nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa
Thank you choir. Na kahinda gaka tuikare tuthikiririe notices. Yumwamba, Yesu yumwamba, yumwamba, Yesu yumwamba, yumwamba, Yesu yumwamba, yeye aliye juu, kimbilio, Yesu kimbilio, kimbilio, Yesu kimbilio, kimbilio, Yesu kimbilio, yeye aliye juu kimbilio. Kanitha mathani agoso. Amen. Nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia kĩa mũico kĩa mweri wa ĩtano, na nĩ ngũria kana kũrĩ ageni mangĩkorwo matũcereire okorwo ndũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Kũroneka ta gũtarĩ, ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ ĩrĩa ndini ũrĩa tũtarĩ nake, o hamwe na kĩama gĩa kanitha, tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire, ona arĩa mararorera online, Ngai wa muoyo atũrathimanĩrie ithuothe. Ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa mũico, nĩ tũgũ celebrate birthdays ya andũ arĩa maciarĩtwo mweri wa ĩtano. Na twarĩkia service nĩ tũkũnyuanĩra cai harĩa nja. Mũthenya wa Jumaine nĩ tũgakorwo na ngwatanĩro cia matũũra ciothe iria igakorwo gũkũ kanitha-inĩ na ĩkambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa weheani wanyu wa ihiga rĩa mũcatha. Ndirĩ na mbeca ũrĩa ciaumire kiumia kĩu gĩathirire, no ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ John Kariuki. Tũthiĩ na mbere tũkĩoyagĩra wĩra ũcio wa mũcatha nĩguo njĩra yoneke. Senior Citizen Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ maratũmenyithia nĩ kũrarĩ na wĩyandĩkithania wa ciana cia Sunday School. Ũndũ ũcio nĩ ũkinyĩte mũico, no magatwĩra rĩu kuma ũmũthĩ megũkorwo makĩandĩkithia teens. Teens nĩ ciana cia kuma mĩaka 13 kinya mĩaka 17, na marĩandĩkithia na ciringi 50. Ũngĩkorwo wĩna mwana na nĩ okaga teens, eyandĩkithie na Children's Department, na nĩguo tũmenye ciana iria twĩnacio cia teens. Nĩ kũrĩ na brigade, ciana ciramũrwo brigade, na brigade ĩyo ĩkamũranwo mweri wa 8, na nĩ kũrĩ na uniform ĩrĩa ĩragũrwo nĩ ciana icio cia brigade ĩrĩa ĩrauma 5,100. Mũthenya wa kwamũranwo nĩ mweri wa 8, nĩ megũtũhe date matiheanĩte, na mbeca ici cia kũgũra uniform ũkĩrĩha nĩ ũkerwo ũrĩa indo iria ciragũra mbeca icio na cirarĩhwo kũrĩ brigade team kana Children's Department. Kuma kũrĩ kama department nĩ maratũmenyithia kĩamũrano kĩa athuri gĩgakorwo kuo mweri 27 wa ĩtandatũ kũrĩa St James Cathedral kwanjĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Athuri arĩa matarĩ amũre nĩ marorio meyandĩkithie, fomu iroywo kũrĩa obici ya secretary mũthenya ya wĩra. Mukui dinary choir nĩ marĩ na fellowship gũkũ kanitha-inĩ ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 8. Na athuri othe nĩ marorio matithie thutha wa service. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maratũmenyithia ngwatanĩro ya Jumatano ĩgathiĩ kũrĩa itũũra rĩa Macedonia kwa Monica Foro kana Washiko ũrĩa ũkoragwo arĩ banja itũ
kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nao yuthi nĩ mararirikanio nĩ gũkoragwo na ngwatanĩro ya yuthi othe gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Juma kwambĩrĩria thaa 11. Pastoral team nĩ magũkorwo na mission ya gũkũ ĩrĩa ĩrĩthiagwo gũkũ matũũra-inĩ na nĩ ĩkambĩrĩria mũthenya wa Jumaine na ĩkambĩrĩria itũũra rĩa Nazareth. Mũndũ ũngĩkorwo akĩenda gũthiĩ na pastoral team nĩ arorio tithie thutha wa service hamwe na pastoral and mission team. Pastoral ĩkanjĩrĩria gũkũ kanitha-inĩ thaa 3 cia rũcinĩ. East Africa Revival magũkorwo na ngwatanĩro ũmũthĩ kũrĩa PCA Ũndirĩ kwambĩrĩria thaa 8. Ndĩna marũa ma James Ng'ang'a, Monica wa Rũgũrũ wa Shaga, Grace Joki, Lewis Kimani. Njoke thome maũndũ marĩa mangĩ marĩ kuo kuma kũrĩ famĩlĩ ya Grace Rwino Kimiti na arĩa maraharĩria mathiko ma David Bũgwa wa Kĩbe nĩ maratũrio mũthĩ kwĩna fundraising ya gũcaria mbeca cia thibitarĩ iria rĩ 1,800,000. Mũndũ ũcio ahurũkĩire kũrĩa Nairobi Adventist Hospital na nĩ maratũria tũnyitanĩre kwao nĩ Gacarage Rwaka hakuhĩ na Club Decimal kwambĩrĩria thaa 8. Famĩlĩ ya Charles Gatonye wa Karura ka Munyaka nĩ maratũria tũnyitanĩre nao ũngania wa mbeca mũthenya wa mweri 7 kũu kwao Karura ka Munyaka kwambĩrĩria thaa 6 nĩ ũndũ wa gũcaria mbeca cia thibitarĩ iria irũgamĩire 600,000 nĩ ũndũ wa kũrigitwo gwa Teresia Wanjirũ Gatonye. Na tũrerwo Teresia Wanjirũ Gatonye nĩ mami wa Mama Franje wa itũũra rĩa Nazareth kũrĩa kwa Wacau. Kuma kũrĩ ofisi ya MCA wa Nyathuna Ward nĩ maratũmenyithia nĩ gwakorwo na ũheani wa basarĩ mũthenya wa rũciũ iria ikaheanĩrwo harĩa dispensary kwambĩrĩria thaa 6 cia mũthenya. Andũ arĩa makaheo basarĩ nĩ arĩa mena ciana cia boarding high schools na colleges, na arĩa makaheo basarĩ icio nĩ arĩa me grade 10 na form 3 na andũ arĩa mena mawathe na colleges na university. Gũtigakorwo na basarĩ cia ciana cia day schools. Na basarĩ ici ikaheanwo kũrĩ andũ arĩa matakoretwo makĩona basarĩ. Menyithia cia ikuũ. Famĩlĩ ya James Kimani Mwanĩki kana Sana nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya kwao Karura Munyaka ũmũthĩ thaa 9 nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mami wao Joyce Wangui Kimani. Igongona rĩa mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine Munyaka kwambĩrĩria thaa 5. Ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Karura. Famĩlĩ ya Samuel Kimani Njenga nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Alice Wangari Kimani. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ nĩ itũũra rĩa Mukui itũũra-inĩ rĩa Bosa Road. Mũthenya wa mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Tũthiĩ na mbere na service. Thank you. Nĩ ũndũ wa notices, andũ arĩa marĩ na tithes ĩtĩkĩrai mũke mũheane tithes. Ona ngatho o ĩngĩ o yothe. Ngai ũrĩa wakũra kwa
twaraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu twakinya irĩma-inĩ twambatanie nawe onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra onawe ũtũraga hau karia-inĩ wetereire mũraika oke injuge maĩ thikĩrĩria woigwe uge wa Jehova nĩguo ya kĩbarĩ gĩaku nawe twane onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Tũhoe nĩ ũndũ wa andũ aya twakũgatha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku iria ũkinyĩirie andũ aya ndungata ciaku moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgũcokeria ngatho kumana na umithio wa irathimo iria ũmarathimĩte nacio mawĩra-inĩ marĩa marutaga me ma kwandĩkwo me ma kwĩyandĩka me ma biacara mĩgũnda-inĩ yao ona kũngĩ kũingĩ Mwathani ũmahete umithio kũrĩa meyonagĩra ũteithio moka Mwathani na ngoro ciao gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo matugĩte na ũtugi waku na makamũkĩra irathimo nyingĩ ĩtĩkĩra rĩu Mwathani kũiyũkia iheo ici moka nacio nĩgetha ũcitũme thĩinĩ wa wĩra waku wa kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno na makĩria nao wĩra wao Mwathani ũgacĩrithie ũrĩa ugĩte ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ Mwathani nĩ arĩciongagĩrĩra na agatũmaga cingĩhage twahoera aya Mwathani nĩgetha makũhoya ũkamahe Mwathani makũringaringĩra mũrango nĩ ũndũ wa mabataro matiganĩte ũkamahingũrĩra rĩrĩa mekũmathia ũthiũ waku Ngai nĩgetha Mwathani ũmekĩre ũrĩa makoretwo magĩkũhoya wĩtĩkĩre kũmaririkana twamahoera wega waku nĩgetha wĩikare igũrũ rĩao ũrathimage wĩra wa moko mao nao Mwathani marogĩaga na ingĩ nyingĩ ciao cia gwĩteithia na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku Mwathani ĩtĩkĩra kũmoya moko-inĩ maku mabataro mao mothe marĩa marũgamĩtie mbere gĩtĩ gĩaku gĩa tha wĩtĩkĩre kũmahingĩria kũringana na ũtonga waku wa igũrũ rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ twahoya amen. Yarwo mũrathima na muongerere nyingĩ onawe ugaga igũrũ nĩrĩa gũkirĩire arĩa mara celebrate birthdays nao metĩkĩre gũka nĩgetha tũthare mahinda arĩa maciarirwo mweri-inĩ wetano kaindĩ kĩrai gũka heri njema ya kuzaliwa heri njema ya kuzaliwa heri njema ya kuzaliwa heri njema ya kuzaliwa heri njema heri njema heri njema ya kuzaliwa na baraka ziwe na nyinyi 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 heri njema heri njema heri njema ya kuzaliwa. Tũhoe nĩ ũndũ wa andũ aya magĩ-celebrate birthdays ciao. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩtũkwenda gũkũgatha mũno mũno nĩ ũndũ wa andũ aya ndungata ciaku mũthenya wa ũmũthĩ makĩririkana rĩrĩa maciarirwo nĩ tondũ nĩ wamongerera mwaka ũngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wao
thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ kĩrathimo kũrĩo kuma rĩrĩa maciarirwo, mena ũira wa ũrĩa Ngai wĩkaga nĩ tondũ nĩ ũmamenyereire makĩambata irĩma magĩikũrũka, nĩ ũkoretwo wĩ ũteithio wao, nĩ ũmahithĩte ũhitho-inĩ waku Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maiyũirwo gũgũcokeria ngatho. Aya maciarirwo mĩaka ĩtiganĩte, mĩthenya ĩtiganĩte, mweri-inĩ ũyũ wa ĩtano, na me kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mĩaka ĩyo mĩingĩ ũmahete. Rĩu twakĩmahoera ũmongerere mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ya kĩrathimo, ũmagitagĩre na ũmamenyagĩre makiumana magĩcoka. Ũrokĩrathima o na mĩciĩ yao, na ihoya rĩothe marũgamĩtie mbere na gĩtĩ gĩaku gĩa tha Ngai wĩtĩkĩre kũmaririkana. Tũmahoera Ngai Ithe witũ nĩgetha ũthiĩ na mbere kũmagacĩrithia, nĩgetha ũndũ wothe ũngĩkorwo ũkĩmagitĩra hinya Mwathani ũkamarĩithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru, na wathe araika aku Ngai nĩgetha mamagitagĩre hĩndĩ ciothe. Tũgite thĩinĩ wa Thaburia 91, Mwathani aya ũromarĩithagia kũrĩa kwagĩrĩire na kũrĩa kũrathime nĩwe. Ũromongerera Mwathani matukũ na ũmonagie ũhonokio waku. Kĩmekage wega Mwathani, twakĩmaigana kũrĩ we nĩgetha ũmarathime na ũmateithagie Mwathani. Ũmagitĩre kumana na mĩrimũ na ndwari, ona ũmahonokie gwĩ Shaitani na mawĩra make. Nĩguo wega waku Ngai ũtũũre igũrũ rĩao. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Tukimainĩra birthday moe kĩheo haha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you. Rĩu ningĩ kahinda gaka ũrĩa ũroya ihiga nĩo gĩũke keguo. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangegagia mũno, ciĩga ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndondehagia onake nerirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Kanitha mũrĩega, nĩ niĩ ndetwo Njoe Ihiga na nĩ ngũina rwĩmbo, na itanamba kũrina nĩ ngwamba gũikia gĩcunjĩ gĩakwa kĩa ihiga, kuo no mwambĩrĩrie gũgĩũka ngĩina rwĩmbo rũu na no tũnyitanĩre tondũ nĩ rwĩmbo mũkĩũĩ. Andũ arĩa athingu na horeri me ngoro njega ciũire tha, nĩmĩ ciao itarĩ njaganio takĩmaigue ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho wa mana yũa rĩkĩraga rĩrathaga ndume gathĩra andũ othe makarĩkenera ũthiĩ kuona
Ciimo icoke nyingĩ. Kahinda gaka he mũndũ ũkũrĩtie agwete ũhoro wĩgiĩ kanitha Madukani, reke tũmũhe ndagĩka 2 agwete ũndũ ũcio. Dire nai hakiniye kwehoka mutharaba ndenjaga umbanguo ndemohotho ndeithagia ndĩo mwĩhiano ngũthiĩ Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu arogocwo. Gitagwo muturi na nyenda Kristo ni undu wa kuhonokia ni Ngai mwega ni nyona akijika maundu mamagegania na koguo ni njigua ngienda muno gutwarana nake. Tondu twatwarana nake ndionaga thina kana kwirira. Mwathani arogocwo. Ndirenda gwita andu aria supporters na stakeholders a kanisa Madukani ni turitio twina Wilson. Tukorwo na mucemanio na andu acio ni kiama gia kanitha undu muna iria Dean Grace uguo ni nguria Skwafa akina Dorothy wa Kim na wa Joram ario othe makoretwo magisupport kanitha Madukani moke tukoce Ngai na rwimbo rumwe na tucoke Sunday after service tukagia na mucemanio na andu acio thiini wa the former church. Andu acio ni moke tuhogoce Ngai na rwimbo. Madukani Jane Gathanga Jane Gathanga andu acio othe masupport kanitha Madukani wa munywa othe moke haha. Madukani ne mweteirwo muoyo mwana oke moinere ngaya kene Madukani ne mweteirwo muoyo na oke moinere ngaya mwana oke moinere ngaya kene na oke moinere ngaya kene. Nĩndĩrona andũ a kanitha Madukani a Mose mwĩtĩkĩre mumĩre nĩgetha tũgoce Mwathani na rwĩmbo. Maitũ wa Gathanga maitũ wa Gathanga ũka. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nawe tagĩra na hatani mũingĩ kumana ũgacira gũcokerera baba gũcira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara tũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana mũingĩ nake tagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo kumana ũgacira gũcokerera baba na ũgacira gũcokerera ndungata ciaku ciaimagara tũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ona ihũndũkĩra nawe Mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ na ũgacira gũcokerera baba na ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara tũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgacira gũcokerera nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ nake Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo rera baba na ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara tũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgacira Joshua Ngai mbara ya neneha narĩa rĩrũgame hau rĩrĩ Jabedi tora
ciakwa mwana ũgocira gũcokera nera baba ũgocira gũcokerera ndungata ciaku ciaimagara tũtambũrũkia moko igũrũ rĩako mwana ũgocira gũcokera anake mwĩhithe rungu rwa ihiga ihiga anake mwĩhithe ihiga naka Jesũ witũ nĩwe ihiga naka airĩtu mwĩhithe ihiga naka atumia twĩhithe ihiga naka athuri mwĩhithe ihiga naka kanitha wĩhithe ihiga naka Jesũ witũ nĩwe ihiga naka Jesũ witũ nĩwe ihiga Asanteni sana, muririkane Sunday nitugacamania na mundu wothe ungienda gutungata andu acio hamwe, we karibu sana. Athuri a kanitha karibuni sana tutungate wira ucio wa kanisa Madukani. Thank you. Thank you kanisa Madukani. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩgetha twĩharĩrĩrie kũigua kiugo tũkĩreherwo nĩ ũrĩa ũkwĩgweta akinya harĩa nĩ tũkũrũgama na igũrũ na tũine rwĩmbo rwa 308 na no ruo tũkũruta mĩhothi itũ naruo. wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wĩgũtarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩguoko-inĩ gwake ndũkahotwo ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithie andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ
Thengio Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, nĩ ũndũ wĩ mwega na wĩ mũtugi, nĩ ũndũ tha ciaku nĩ nyingĩ maigũrũ ritũ. Nĩkĩo tũheire rũtha rwa gũka gĩikaro gĩkĩ, na ithe witũ nĩ ũikaranĩtie na ithuĩ kuma rĩrĩa tũingĩrire, na nginya hau twakinya nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho. Rĩu Mwathani gĩtĩkĩre gũikarania na ithuĩ, tondũ waraga metha ũyũ arĩ marĩ ho. Ĩtĩkĩra gũtũhe Ngai wa muoyo kĩrĩa ũkuona nĩkĩo gĩtwagĩrĩire. Niĩ ndarũgama gũtirĩ ũndũ njũĩ, no ĩtĩkĩra kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ũkĩrathima andũ aku Mwathani, ona niĩ ndũkahĩtũke. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho ũrĩa ũhete rũtha rwa gũkorwo ndĩ muoyo nginya hau kinyĩte. Nĩ ndĩragoca Mwathani tondũ kũheo mũthenya wa ũmũthĩ to ũguo nĩ kĩama, na Mwathani kũnjiguĩra tha, na kũhe rũtha rwa gũka gĩikaro gĩkĩ nĩ ngũgoca Mwathani mũno mũno, ona kũnyonera mweke wa kũrũgama pulpit-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda gũcokeria mũtungatĩri ngatho nĩ tondũ wa kũhe rũtha rwa kũrũgama pulpit-inĩ ona kĩama gĩa kanitha. Mwamũkĩre ngatho ciakwa. Njuge atĩ rĩtwa nĩ Mĩrĩ Njambi wa Njenga. Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Ahonokirie mwaka wa 1984 kwarĩ mweri wena mweri 29. Mũthenya ũcio ndũriganagĩra tondũ warĩ mũthenya wa goro, ũrĩa niĩ anjenjanĩirie muoyo na gĩkuũ, na akĩmenyithia wega ndatũra thĩinĩ wake, nake nĩ egũtũra thĩinĩ wakwa. Gwakĩrĩ mehia mairuka nyingĩ iria thire akĩguũragia rĩmwe kwa rĩmwe, na akĩndeithia kwĩrira na gũthiĩ ngĩcokagia ũira. Ona ũmũthĩ hau nginyĩte, ndikinyĩte nĩ kwagĩrĩra, no nginyĩte nĩ tha cia Ngai na ũtugi wake. Nĩ ũndũ mbara ciananeneha, irĩma cianarika, mĩkuru yananeneha, no Jesũ mwega ndarĩ etĩkĩra kũndiganĩria. Anjĩrire ndatũra thĩinĩ wake, nake atũre thĩinĩ wakwa, nĩ egũtũra nyitĩte na guoko. Rĩrĩa anagĩkora atĩ nĩ nguma nja ya wega wake, ananjokia njĩra-inĩ, na niĩ ngetĩkĩra gwathĩka. Nĩ mwega Jesũ, nĩ ahonoketie ona rĩu. Aikarĩte akĩndirikanagia ũhoro wa mũrĩithi. Mũrĩithi arĩithagia mbũri ciake, na acirĩithagia na agacinũkia, na aramenyithia wega atĩ mũrĩithi nĩoĩ ng'ondu ciake na aciũĩ na marĩtwa macio, na akamenyithia wega atĩ niĩ na niĩ njigue mũgambo wa Mwathani, tondũ mbũri nacio nĩ ciguaga mũgambo wa mũrĩithi na ikahota kũmwathĩkĩra. Ndĩkĩrĩ mwega ndĩna Jesũ, nĩ ndĩramũgoca na nĩ ndĩramũkumia ona rĩu nĩ ũndũ wa kũnjĩka maũndũ mega na manene. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩrĩa Mwathani atũhete nĩ kĩu gĩ thĩinĩ wa Esteri, na nĩ kĩarĩtio thĩinĩ wa mweri ũyũ wothe, na o mũndũ witũ kũrĩ kĩrĩa agaĩte. No Mwathani rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa kiugo gĩkĩ, nĩ arandirikanagia ũhoro wa kwĩyũria, nĩkĩ kĩ ngoro citũ, nĩkĩ gĩgagũtongoria. Mũini wa rwĩmbo oinire atĩ kĩrĩa kĩ ngoro yaku nĩkĩo gĩgeka atĩa, gĩgagũtongoria. Na niĩ ndĩraigua nĩ ngũthaitha Mwathani, rĩrĩa ndĩramenyaga atĩ Moridekai kũrĩ kĩrĩa kĩamũtongoririe, nĩgetha ahote kũgĩa na wega ũrĩa warĩ thĩinĩ wake, na nĩgetha akahota kũguũrĩria mũthamaki ũhoro wa atĩ nĩ ekũragwo, kwarĩ wega warĩ thĩinĩ wa ngoro yake. Na ndĩraigua ũhoro ũcio wĩ mũnene mũno. Ndĩragĩthaithaga Mwathani nĩgetha ndeithie ona niĩ. Wega wa Ngai ũtũigane o mũndũ rita rĩake, na nĩgetha wega ũyũ waikara ngoro-inĩ citũ, atĩ hĩndĩ ya mathĩna ona hĩndĩ ya moritũ gũtirĩ hĩndĩ wega wa Ngai ũrĩthamaga ngoro citũ. Tũtongoragio nĩ wega ũyũ wa Ngai ũrĩa watongoririe Moridekai. Rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa Moridekai akĩrera Esteri, arĩ na wega mũingĩ mũno thĩinĩ wake, na kĩrĩa wĩnakĩo nĩkĩo mũndũ aheanaga. Tondũ Esteri aheirwo wega ũrĩa warĩ na Moridekai, akĩrerwo mwana mwega na akĩrutwo gwĩtigĩrithio Ngai. Noguo nĩguo Mwathani arenda mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũikare twĩtigĩrĩte Ngai. Ndĩraciragia atĩ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Moridekai nĩkĩo kĩamũtongoririe, tondũ rĩrĩa amenyire atĩ Ayahudi nĩ mekũninwo, ndakaĩire mũndũ, ambire gũkaĩra Ngai. Mũrango ũcio wa 4 ũroiga atĩ Moridekai rĩrĩa aiguire ũhoro ũcio, oimire agĩthiĩ itũũra gatagatĩ, ambire akĩruta nguo iria arĩ nacio, agĩkĩra nguo cia ikũnia, na atĩ hĩndĩ ĩyo ekagĩra nguo cia ikũnia, athire itũũra gatagatĩ agĩthiĩ kũrĩrĩra ho. Ndarĩragĩra mũndũ, no arĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Rĩrĩa moritũ moka gatagatĩ-inĩ gaku, ndiũĩ we orĩragĩra u. Na ndĩreciragia rĩrĩa twagĩa na mathĩna, kũrĩ ũrĩa ũhiũhaga gwĩta, ndiũĩ ũhiũhaga gwĩta u. Angĩ metaga aciari, angĩ mageta Ngai, ũngĩ agakaĩra ũrĩa menake hakuhĩ, ũngĩ agakaiga o kĩrĩa ekwenda kuga thĩinĩ wa ngoro, tondũ kĩrĩa kĩ ngoro yaku nĩkĩo gĩgũtongoragia. Na Moridekai atongoririo nĩ gwĩtigĩra Ngai, nĩ kwĩnyihĩria Ngai,
na nĩ amenyete wega atĩ Ngai nĩwe ũngĩmũtungata na nowe ũngĩhota kũmahonokia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gwĩka atĩa kũmahonokia. Ndĩreciragia atĩ Mordekai rĩrĩa arĩrire itũũra gatagatĩ ena nguo cia makũnia na eitĩrĩirie mũhu mũtwe, nake Ngai arĩ igũrũ akĩmũigua, akĩmũririkania atĩ Esteri thĩinĩ wa nyũmba yake ya mũthamaki, nĩgetha ahote gũthiĩ kwĩ Esteri. Agĩthiĩ kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki nĩgetha akere Esteri maũndũ marĩa mekĩkĩte. Na nĩndĩreciragia ũhoro ũyũ ngona atĩrĩrĩ, Mordekai ona rĩrĩa gwakinyire atĩ nĩekũguũrĩria mũthamaki ũhoro wa wega ũrĩa acirĩirwo, nĩ wega ũrĩa warĩ ngoro-inĩ yake, na nĩetigĩrĩte Ngai, na nĩaigua ndangĩenda amenye na mũthamaki oragwo agacoka kwĩrira. Mwathani arotũiguĩra tha, twĩtĩkĩre kũiga wega wa Ngai ngoro-inĩ citũ na twĩtĩkĩre gwĩtigĩra Ngai. Mwathani aramenyithagia atĩ nĩgetha tũiganwo nĩ ũhoro ũyũ, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũbataire kũgĩa namo. Ũmwe nĩ ũhoro wa ũtheru, ti ũtheru wa mwĩrĩ, no nĩ ũtheru wa ngoro citũ thĩinĩ. Rĩrĩa twagĩa na ũtheru wa ngoro citũ thĩinĩ, atĩ noguo tũrĩhotaga kũmenya atĩ ndũgwĩciria mũndũ ũcio ũngĩ ũũru, ndũgũcirĩra gwĩka mũndũ ũcio ũngĩ ũũru, tondũ wĩna ũtheru wa Ngai ũrĩa umĩte ngoro thĩinĩ. Atĩ ngoro iria theru itiĩciragia maũndũ marĩa moru. Mwathani arandeithagia kũmenya atĩ gĩthima kĩa maĩ mega gĩtingiuma maĩ moru, kiumaga o maĩ marĩa mega. Nakĩo gĩthima kĩrĩa kĩna maĩ moru gĩtingiuma maĩ mega, tondũ twĩragwo atĩ kĩrĩa kĩ ngoro nĩkĩo mũndũ ekaga atĩa, aragia. Ndũngiuma kĩrĩa gĩtarĩ thĩinĩ waku. Na mũndũ tũririkanagio wega atĩ ndũngĩtahĩka kĩrĩa we ũtarĩte, ũtahĩkaga kĩrĩa wĩkĩte atĩa, ũrĩte. Kuoguo kĩrĩa kĩ ngoro yaku kĩu nĩkĩo gĩgũtũragia. Na Mwathani arandeithagia atĩ Mordekai atũririo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai na ũtheru ũrĩa warĩ thĩinĩ wa ngoro yake. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na mũrata wakwa mwendwa wa Mwathani, ngoro-inĩ yaku nĩkĩ ũigĩte? Ngoro-inĩ yaku nĩkĩ kĩhandĩtwo kuo? Ngoro-inĩ yaku rĩ nĩkĩ gĩgũtongoragia? Ĩtĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũririkana atĩ wega ũrĩa wĩ thĩinĩ waku na ũtheru ũrĩa ũtũraga thĩinĩ waku, atĩ ũcio nĩguo ũgatũma ũkinye harĩa hagĩrĩire, na nĩguo ũrĩtũmaga ona Ngai akũririkane tondũ wĩ mũtheru na nĩ mwĩtigĩrĩte. Mwathani arandirikanagia atĩ Danieli atuĩkire nĩ egũikio irima rĩa mĩrũthi, no rĩrĩa aikagio irima rĩa mĩrũthi nĩ ũndũ wa ũtheru ũrĩa warĩ thĩinĩ wake na gwĩtigĩra Ngai kũrĩa kwarĩ thĩinĩ wake, atĩ we agĩtua itua na ngoro yake, ndangĩhoya ngai cia mĩhianano ona kũngĩkorwo nĩkĩ. Noguo nĩguo Mordekai atũrire etigĩrĩte Ngai, na nĩkĩo ndangĩendire kũhĩtia na ndangĩendire ũndũ ta ũyũ wĩkĩke, nĩ tondũ nĩamenyaga wega atĩ ũngĩkĩka we nĩwe ũgũtũra na cira ngoro-inĩ yake. Na Danieli Ngai akĩmũririkana atĩ ona aikio irima rĩa mĩrũthi ndiamũrĩire, magĩire ndũgũ na mĩrũthi ĩkĩmũrangĩra, na rĩrĩa arutirwo kuo arĩa macirĩire ikio kuo maikio kuo, twĩragwo atĩ na matiarekirwo makinye kĩ, ona matiarekirwo makinye thĩ. Noguo nĩguo Ngai arenda ihinda rĩrĩ tũikare bũrũri harĩa ũkinyĩte. We mũndũ wa Ngai, kĩrĩa kĩ ngoro yaku nĩkĩo gĩgũgũtongoria. Na Ngai nĩ ithuĩ etereire tũhoe nĩgetha Ngai atũririkane, tondũ Mordekai aigua atĩ Ayahudi nĩ mekũninwo, Mordekai arĩrĩire Ngai. Na rĩrĩa arĩragĩra Ngai, Mordekai kũrĩ ũndũ mũnene mũno wa goro ekire, atĩ arĩrĩire Ngai enyihĩtie, eaũrĩte maũndũ mothe na atũrire enyihĩtie nginya mahinda ma mũthia. Na Ayahudi nĩ mahonokirio nĩ ũndũ wa kũrĩrĩra Ngai. Naguo ũhoro wa kũririkanwo nĩ Ngai ũraririkanwo nĩ tondũ wa maũndũ mothe mega marĩa we waneka atĩa, waneka. Mĩaraho ĩno Mwathani aratũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma Ngai akũririkane? Weka mathabu ngoro-inĩ yaku rĩ, na wecokera rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma Ngai akũririkane? Rĩmwe nĩ kaũndũ kanini mũno wekire na we ũkĩriganwo na ũgĩtigana nako. Atĩ Mwathani aratwĩra ndũkae gwĩka mũndũ wega tondũ nĩ ũmũĩ, na ndũkae gwĩka mũndũ wega tondũ we anagwĩka wega, kana tondũ no agwĩke wega. No ĩtĩkĩra gwĩka mũndũ wega na we wĩyeherere, no ũtigĩre Ngai. Naguo ũhoro ũcio wa gwĩka wega umaga kuma ngoro thĩinĩ, na umaga nĩ tondũ wa kĩrĩa ũhandĩte ngoro-inĩ yaku, nĩgetha Ngai atũririkane ta ũrĩa aririkanire Mordekai atĩ no mũhaka tũkorwo twĩnyihĩtie. Ndĩreciragia atĩ Mordekai onekwo maũndũ manene, ona arĩhwo
atũrire nyihĩtie twĩragwo atĩ aruta nguo ici acokire o kĩhingo-inĩ ndarĩ kũndũ kũngĩ athire na ndonire tarĩ ũndũ mũnene mũno mũnwekwo ona akorwo nĩ atũgĩririo no Mordecai nĩ kũrĩhwo arĩhirwo nĩ ũndũ wa wega ũrĩa wekĩte. Mwathani aragĩtũria hwaĩ-inĩ mĩarahũko ĩno atĩrĩrĩ, we ũmũthĩ-rĩ nĩkĩ gĩgũtũma ũririkanwo nĩ Ngai? Maũndũ marĩa waneka matagĩrĩire wĩna ihinda rĩa kwĩrira tondũ tũrĩahe chance ya kwĩrira nĩgetha twerira twambĩrĩrie mũtũrĩre ũngĩ mũtũrĩre ũngĩ mwega. Mwathani atwĩraga atĩrĩrĩ atĩ ndaririkanaga mahĩtia marĩa twahĩtirie atũhonokia nĩ kũrekera arekagĩra na arekagĩra na mana na ti itherũ. Ũkĩrĩ na ihinda rĩa kwĩrira marĩa mothe waneka kũrĩa guothe wanagera wĩna ihinda rĩa kwĩrira nake Ngai akũhonokie nĩgetha ũkaririkanwo nĩgetha ngaririkanwo. Ndĩraririkanaga atĩ Mordecai aririkanirwo nĩ mũthamaki no nĩ Ngai watũmire mũthamaki orwo nĩ toro nĩgetha Mordecai eke atĩa aririkanwo. No rĩrĩ ndĩraririkana atĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ waririkanirwo na ndonagwo ta kĩene. Mephibosethu aririkanirwo nĩ Daudi na wĩra ũrĩa warutĩtwo we ndaũĩ no Daudi akĩririkana atĩ kũrĩ ũndũ ekĩtwo ũmwe mwega mũno makĩria no rĩrĩa oragia kana kwĩ mũndũ ũtigarĩte agĩkĩrwo nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe wĩkĩte atĩa ũtigarĩte na agĩtungatwo na itungata rĩa mwanya agĩtwarwo nyũmba-inĩ ya mũthamaki na agĩtuĩka wa kũrĩanagĩra na mũthamaki. Onawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kaũndũ kau kanini mũno waneka weka wega ũmenye nĩwe weka atĩa nĩwe weĩka na weka ũru ũmenye nĩwe weĩka tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ na irĩhi. Maũndũ mothe marĩ na irĩhi na Mwathani nĩandeithagia kũmenya atĩrĩrĩ atĩ no njage kũrĩhwo wega ũrĩa ndaneka niĩ no ũkarĩhwo ciana ciakwa kana ciana cia ciana ciakwa. Koguo rĩrĩa ũreka wega ndũkanorie no tigagĩra Ngai na we ũkeherera na ũgatigĩra Mwathani tondũ Mwathani ndariganagĩrwo. Mwathani arandirikanagia atĩ ithuothe twandĩkĩtwo rũhĩ-inĩ rwa Mwathani na hĩndĩ ĩyo wandĩkĩtwo rũhĩ-inĩ rwa Ngai, Ngai nĩ arakũririkana na atĩ mũthenya o ũmwe nĩ egũkũririkana wĩ muoyo-inĩ kana ũtarĩ muoyo-inĩ na akũririkana we ndarĩ hĩndĩ atagakũrĩha. Twĩragwo atĩ ũthamaki ũyũ nĩ witũ hamwe na ciana citũ. Koguo no wage kũrĩhwo we wĩ muoyo no ciana ciaku igeka atĩa ikarĩhwo wega ũcio we waneka. Twanona ũgakora atĩ mũndũ ekire maũndũ manene nawe nĩ ethiĩrĩire nawe ndaririkanaga ũhoro ũcio no ũgakora atĩ bamĩrĩ yake kwĩ maũndũ mega mũno ĩkĩtwo na Mwathani arandirikanagia atĩ mawega macio tũrerirĩria kũrĩhwo atĩ ona maũru no mekaga atĩa no marĩhagwo. Mwathani arotũteithia o mũndũ rita rĩake. Wĩyũrie atĩrĩrĩ maũndũ marĩa wĩkaga rĩ nĩkĩ ũtigagĩra ciana nĩ mũthithũ na Mwathani andeithagia kwĩyũria nĩkĩ ngatiga ti indo ti maũndũ no Mwathani anjũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ ngũtiga nĩ legacy ĩrĩkũ ngũtiga thutha ũyũ. Nĩ legacy ĩngĩkenerwo nĩ ciana kana nĩ legacy ciana ciakwa igatigwo ikĩrĩha either andũ nĩ megũkena kana matigũkena. No Mwathani anjũragia atĩrĩrĩ ũgakenia ciana cia legacy ĩrĩa we ũratiga rĩ ũratiga kĩ? Mordecai atigire kĩndũ kĩa goro kĩndũ tũtũraga tũthomaga ona ũmũthĩ tondũ nĩwe watũmire Ayahudi meke atĩa mahonokio. Tondũ rĩrĩa amenyire atĩ Ayahudi nĩ mekũninwo akaĩra Ngai, Ngai akĩmũtemera njĩra ya kũhonokia Ayahudi othe. Ayahudi magĩtũra makenete na magĩtũra maririkanaga ũhoro ũcio. We nawe nĩkĩ ũgũtiga? Nĩ mĩarahũko ĩno wĩyũrie kĩrĩa kĩ ngoro yaku kĩu gĩgũtongoragia nĩ kĩndũ gĩgũtũma ũkariganĩra kana ũgakena kana nĩ kĩndũ gĩgũtũma nginya bamĩrĩ yaku ĩtũre ĩrĩraga. Tondũ ũrĩa wĩkaga wĩ mũru kana wĩ mwega no tũgeka atĩa no tũkarĩhwo na Ngai nĩ araririkana. Ngai ndariganagĩrwo ona maũru Ngai ndariganagĩrwo no arĩhaga tondũ atũraga gũtirĩ ũndũ ũtarĩ irĩhi rĩakĩ irĩhi rĩaguo. Rĩu kĩyũrie ihinda rĩrĩ nĩkĩ ũgũtiga na Mwathani arandeithagia kũmenya atĩ ithuĩ twetigĩra Ngai na mana ti itherũ tũhoe Ngai atĩ no tũkũhonokia bũrũri ũyũ ta ũrĩa Mordecai ahonokirie Ayahudi. No rĩrĩa ũrĩturia maru wĩnyihĩtie ũrekete Ngai atonye thĩinĩ waku wĩna ũtheru na ũthingu nĩgetha ũthaithe Ngai nĩgetha atũigue. Ũkĩrĩ na rita rĩa gũthaitha Ngai nĩkĩo hetwo mweke ndĩna rita rĩa gũthaitha Ngai nĩkĩo hetwo mweke tũhonokie bũrũri ũyũ tũhonokie rũciaro rwitũ tũhonokie itũra ritũ tũhonokie mĩciĩ ĩrĩa tũikarĩte
na hindi yo turamihonokia tukiririkanaga ati either ni aria mari anyu kana ni aria matari anyu turirikane ati Mordekai akihonokia muthamaki ndari wao no amuhonokagia tondu ni muthamaki na akimuhonokia na akigiria ndaririkana kuru ndwagekwo ona omwe tondu ona riria muhonokirie aturire ekihingo-ini ewocimeni ndari gitio kinene muno ahetwo no muthenya ni wakinyire na akimenya ati Ngai no areka atia no aramuririkana nawe ukiri na rita ria kumenya wega uria wikaga kana uru uria wikaga ati Ngai muthenya umwe no ageka atia no akaririkana na araririkana na niegukuriha ndarakuriha tondu ati niki no arakuriha tondu niwe wekire tondu twiragwo gutire wira utari musara wake musara waguo koguo wira uria urutaga umenye no ukarihwo riria uragika mauru ri ta wiyuragia atiriri ngarihwo ki tondu ona waga kurihwo no ukarihirwo ciana ciaku mauru maria wikaga atia wikaga tondu ungihanda mbembe ukagetha waru mbeũ iria uhandaga ni ogeka atia ni ukagetha either andu ni marakena ukihanda kana matigukena no toria mbeũ iria ndirahanda ri ni mbeũ ngakenera muini wa rwimbo ainire handa itunda riega tondu wahanda no we ogeka atia riakura ukaria urio wiki ona wahanda riuru riakura ukaria urio wiki kiyuragie miarahu kweno ni itunda ria muthemba uriku handaga ni itunda waririkanwo ni Ngai warihwo ri ukarihwo ki waririkanwo warihwo ri ukarihwo turi okenaga na mbeũ yaku iturekenaga kana ukarihwo muture muriraga twimenyerere o mundu rita riake nigetha kiria turahanda tukiririkanwo ni Ngai tukaririkanwo turihwo na wega uria umaga gwiki na tugatura tukenaga matuko matari muthia mwathani arogocwo kituhoe tuiguire tha Ngai uturirikane o mundu rita riake no tuteithie kuhanda kindu kiega nigetha waturirikana ugaturiha no gaturiha kiria gitwagiriire gigatura tukenaga matuko matari muthia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu amen. Thank you muno mam na wajeri ni kiugo kiega itutiarathimwo turikana weka wega weka uru keiturugama nigetha tuhoere muhothi twarikia uguo ni ngwita my brother evangelist ukio tugeithie na niwe gutuhoera mahoya ma mwisho keituhoe twakugatha Ngai ithe witu mwene hinya wothe ni undu wa wega na utugi waku thutha wa guikara maguru-ini maku Ngai waturuta na kiugo giaku kirogia na kimeru ngoro-ini citu indo ciothe njega ciumaga moko-ini maku Ngai na ici ciaheanwo ni ndungata ciaku Ngai nigetha irute wira waku ta uria wendete ciukie no cirathime no citume wira-ini wa kumemerekia ngumo yaku thiini wa parish ino ona makiria na ithuĩ wĩtĩkĩre gũtuongera nyingĩ cia gwĩteithia na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũrathima na wĩtĩkĩre gũtuĩkaga ũteithio witũ riumaga rwitũ na icokero ritũ. Twakũhoya Ngai ũgatũhe na tũkũmatha ũthiũ waku Ngai ũgatũririkana na ũgatũtanahĩra nĩgetha Mwathani ũrathima wĩra wa moko maitũ na ithuĩ tũtũre tũrĩ arathime tondũ ũtugi waku Ngai nĩ wa tene na tene. O rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ twahoya. Wengai arokũrathima, Wengai wa hinya na wa hingo ciothe, na kũhe thayũ ũthiũ wake ũrokwaragira na Otugi, akohe Otugi, akohe
Stanley. Iene ngwenda gayumenya gene genaga mono newe tondo neonje ganga nao kanyenda ingo yonde. Mwathani arogocwo nĩ ndaheo rũtha nĩ mũtongoria ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrega. Jesu nĩ Mwathani, mũhonokia wa muoyo wakwa ihinda-inĩ rĩrĩ, na bamĩrĩ yakwa arĩa tũkĩrĩ nao mũciĩ nĩega, nĩ ngĩtigire mũtungatĩri agĩthiĩ gũtungata kwao. Hihi handũ tũngĩthondeka tũkwĩrĩtwo pastoral team nĩ Tuesday no nĩ Friday, githĩ tiguo? Hau he andũ egũthiĩte ũguo Friday nĩguo tũgakorwo tũkĩhunjia itũra rĩrĩ rĩa Nazareth. Mwathani atũkinyĩrie arĩa andũ a misheni na arĩa makoneka tũnyitanĩre, tondũ nĩ tũkũbatarĩtio nĩ Ngai mũno nginya matũra-inĩ. Koguo arĩa makoneka tũgagĩthiũrũrũka kũu, na harĩa tũgakĩrĩkĩrĩria nĩ tũgakĩrĩkĩrĩria twĩ hamwe, nĩgetha na muoroto ũrĩa twĩ naguo kana thimũ ũrĩa twĩ nayo mweri wa 6 kwanjia rũciũ tũgũthoma ibuku rĩa Jona. Koguo mweri ũgĩthirĩrĩkĩra tũgakorwo tũrĩthomete rĩothe. Ũguo nĩkuo tũgũgĩthiĩ. Koguo na kiugo kĩrĩa tũkũhunjia matũra-inĩ nĩ ũhoro wa Jona. Tũmenye kana nĩ tũtũmĩtwo tũkarega wĩra ũrĩa tũhetwo wa kũina kwaya, gũkorwo tũrĩ akama, tũrĩ a matha, ikundi iria ciothe kana kwaya kana harĩa hothe ũngĩtungata harĩa tũregete. Rekei tũhoe. Ngai mũtũra muoyo na mwene hinya wothe, nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku mũno mathaa-inĩ maya, tũgĩgũtũgĩria na tũgĩkũnenehia na tũgĩkũgoca, nĩ amu nĩ ũtũheire muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, na watũma Ngai ithe witũ nĩgetha tũke twĩnyihie mbere yaku, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ gũtũmenyerera thikũ icio 7 kuma rĩrĩa twarĩ haha mũthenya wa kiumia, tugathiĩ mawĩra marĩa tũrutaga, tugathiĩ ikĩro itiganĩte, o mũndũ harĩa akoretwo agĩthiĩ. Ti hinya witũ tũkoretwo tũkĩhũthĩra, no nĩ hinya waku, na nĩkĩo tũgũkwĩnyia tũgĩgũcokeria ngatho Mwathani. Rĩrĩa tuma gĩikaro gĩkĩ o mũndũ Ngai nĩ akwarĩria akĩenda kũririkana gĩikaro gĩake, ona ũrĩa Ngai ũkwenda mũrathime o ũrĩa mũndũ akwarĩria na ihoya rĩrĩa mũndũ atega, tondũ nĩ kũrĩ marĩa tũtegaga twĩ hamwe na marĩa mũndũ agũtegagĩra weika. Ngai ithe witũ arĩa mekũririkana bamĩrĩ ciao, andũ makĩririkana mawĩra mao no tungata wao ũrĩa wĩ mbere itũ Mwathani, twahoya kũmenyererwo nĩwe Ngai na kũgitĩrwo nĩwe kiumia-inĩ gĩkĩ. Mĩhang'o ĩrĩ ya Ngai ithe witũ twanjagia kuma Jumatatũ tũgĩthiĩ na barabara, twahoya kũmenyererwo nĩwe Ngai ithe witũ. Wega waku ũtũingĩhĩre Mwathani, na makĩria tũrĩa kiugo gĩaku gĩkoretwo gĩgĩtũtongoria mweri wothe wa 5, atĩ twĩkage Ngai ithe witũ ũtũhotithagie gwĩka maũndũ mega. Ngai ithe witũ, tondũ ona ũru Ngai no ũrĩhaga, tũngĩenda ũtũrĩhĩre mawega Mwathani. Nĩkĩo ithe witũ twehera moko-inĩ maku mũthuri wĩ nyũmba ĩno, mũtumia wĩ nyũmba ĩno Mwathani, ona mwanake na mũirĩtu, ona ciana nini, Ngai tũhotage gwĩka wega. Ngai mũtũra muoyo, ũrĩa mũru nĩ arehete roho wake mũru, atĩ ithe witũ andũ magekaga maũndũ marĩa matagĩrĩire, ta kĩrĩa kĩu twĩ nakĩo bũrũri-inĩ ũyũ Ngai, meciria makaingĩra airĩtu anini, magatũma mĩoyo ĩthire. Baba mũtũra muoyo, Aroma 8 ithe witũ 6 mweri wa 23 tugaga mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ gĩa tene na tene. Twahoera anake aitũ na airĩtu aitũ na ithuothe tũrĩ athuri agima na atumia arĩa agima Mwathani, roho ũcio mũru rĩrĩa ũngĩtũka Ngai ithe witũ ũkaweheria, nĩgetha Ngai ithe witũ tũkamenyaga atĩ tũrĩ akũmenyererwo ũcio ũngĩ twĩ nake. Baba, nĩ twĩona no kũrĩa angĩ marathugunda maũndũ moru, ithe witũ marora arĩa angĩ Ngai makameciria moru, makamathiagĩra kũrĩa gũtagĩrĩire kwĩ mahinya ma nduma. Baba Ngai, tũtingĩenda mũndũ akue gĩkuũ kĩũru, no nĩ twahoya Ngai ũmagarũre meciria mao, twĩciragie gwĩka wega hĩndĩ ciothe.
gitĩra bũrũri ũyũ Ngai arĩa marecirania ũrĩa gũtagĩrĩire, athuri na atumia arĩa marecirania ũrĩa gũtagĩrĩire Ngai, ithe witũ tũhotwo nĩ hinya waku. Rĩu tũgĩcoka gũthiĩ cikaro citũ iria tũtigire twahoya gũtongorio nĩwe, arĩa tũngĩthiĩ ciũngano-inĩ ingĩ Mwathani, tũngĩcemania na andũ aku, wega waku mũingĩ ũtũingĩhĩre Mwathani mwega. Ona kwaya ya ndinarĩ gũcemania gũkũ kanitha-inĩ wa St. Mark's Mwathani, magĩũka mahe thayũ Ngai ithe witũ na tha cia rũgendo, na magĩcoka Ngai onao marĩ macokio mamenyereire, tũgitĩre barabara-inĩ citũ rĩrĩa twĩ magũrũ, rĩrĩa tũkuĩtwo Ngai ithe witũ mwene hinya wothe. Na Ngai ithe witũ twatega kanitha wa St. Mark's Mukui Mwathani, na makĩria hinda-inĩ rĩrĩ Ngai twanjia ũhoro wa Roho Mũtheru ũtatũ waku Ngai, Roho waku acerage kanitha ũyũ, rĩrĩa rĩothe tuoka Ngai, wega waku mũingĩ ũgatũingĩra na tũgeka ta wendi waku. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya twahoya Mwathani twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũ Jesũ Kristo Mwathani witũ. Naguo wega nayo ngwatanĩra ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na hingo ciothe. Amen. Thank you. Nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte, nĩ twakinya ha kũrĩkĩrĩria service ya mũthenya wa ũmũthĩ, na niĩ ngũtongoragia harĩ rĩĩtwa rĩakwa njĩtagwo George Mũciri, na nĩ ingĩenda kumbũra atĩ Jesũ nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wakwa. Nĩ ahonokirie rĩrĩa iteyũĩ, ti ũũgĩ wakwa kana ona hinya wakwa, no nĩ tha njiguĩrĩire na niĩ ngĩĩtĩkia na agĩĩkĩra kanua-inĩ gakwa ũndũ ũcio wa kumbũraga ũira atĩ nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia, nĩ ahonoketie. Nĩ atwaranĩte na niĩ, nĩ aikaranĩtie na niĩ, na ona kũrĩa kũrĩ mbere yakwa rũgendo-inĩ rwa ũtũũro ũyũ wa gũkũ thĩ, nowe ngũtwarana nake Mwathani na mũhonokia wakwa na mwĩhoko wakwa ikĩro-inĩ ciothe cia ũtũũro. Akĩrĩ mwega na nĩ ndĩngenagio nĩ ũhoro ũcio. Rĩu nĩgetha tume tũkuma tũkĩinaga rwĩmbo rwa 307 tũtongorio nĩ kwaya. Undongorie